O mwaka andũ 40,000 nĩo manyitagwo nĩ kansa itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũthuthuria ũkĩonania atĩ nuthu yaya nĩ matoragio nĩ ndwari ĩno. No ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie rĩu nĩ atĩ namba nene ya andũ aya maumite gicigo gĩa Central Kenya. Riboti ĩno nĩ kuringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ruhonge rwa Kemri o ũndũ ũmwe na Cancer Care Kenya. If you were to group in terms of numbers, there's a lot of cancer cases coming from the Mount Kenya region. Why? Of course, because even in terms of population dynamics, we have more people coming from the Mount Kenya region if you were to look at the population of Kenya. O mweri gatagati ka andũ 180 na andũ 200 nĩo mathiaga gwetha urigitani bũrũri-inĩ wa India. Gĩcunjĩ kĩngĩ gĩkĩremererwo nĩ gũtũngania marĩhi marĩa marabatarania nĩguo kũrigita kansa. Kũrũmĩrĩra riboti ĩno, rĩu kambuni imwe ya iria hũrani harĩ urigitani wa kansa bũrũri-inĩ wa India iria yuikaine ta HCG nĩ nyitanĩte na thibitari ya shah nĩguo gũtwara ũtaaramu ũyũ thibitari-inĩ ya Consolata maranyitwo kĩambĩrĩria kĩa mweri wa 10 mwaka ũyũ. Management ya thibitari yonete harĩ wagĩrĩru harĩ kũnyitana na arĩa mena ũũgĩ ũcio gwa kahinda kanene nigetha tũhote gũkorwo tũkĩ-establish department yo thibitari itũ. Ithuĩ tũkwambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo chemotherapy na twacaĩ na ngirimiti kuma mweri wa October nĩ tũgũkorwo tũgĩka chemotherapy thĩinĩ wa thibitari itũ. The Shah Hospital, we will be playing a supportive role for all the oncology treatments that are going to be undertaken by HCG and CCK. Mũbango ũyũ wa kinyanĩra mũigana wa arĩa marathiĩ India kũrigita kansa waya gũthiĩ thĩ hanini, kuona atĩ muoroto ũrĩa ataaramu aya marĩ naguo nĩ wa kũrehe ũtaaramu ũrĩa ũrĩ India Kenya. In 1 year's time, people will not need to travel to India or other parts of the world to get cancer care treatment. They will be able to get the same treatment or even better at home at more affordable rates. Rĩu Akenya nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa kandi ya NHIF kuona atĩ nĩ araramĩtie motungata ma ũrigitani kũrũgamĩrĩra ũrigitani wa kansa gwakinya nĩ chemotherapy na radiotherapy. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.